atĩ Njeri ndabataire kũhikĩrĩrio kuona indo iria Queen Stacy arakenerera kwa ndagĩka ĩno Njeri maciendete makĩrĩ na mũini Muigai wa Njoroge. Nĩguo kuoti mĩario ya mũrũmĩrĩri ũyũ: "This lady supported Muigai wa Njoroge in music so much. Everyone like me, we are looking on how we can have supportive wife like him. You invest with someone through a lot of sacrifice, then another lady comes to enjoy your sweat." Muigai wa Njoroge thutha wake gũkorwo akĩona mĩario ĩyo na ota mũtugo acokagĩria mũgwĩ wa ũtukũ o harĩa wakorwo ĩgĩũkĩra, nĩho acokeirie mũrũmĩrĩri ũcio gũkũ akĩririkanaga wega ta wega atĩ Njeri nĩahithũririe atĩ nĩmatiganire, akorwo akĩra mũrũmĩrĩri ũcio rĩu mũhikie atungage nyĩmbo mũtonge. Macokia maya ma mũini Muigai wa Njoroge nĩmatũmĩte gũkũ ng'enda-inĩ kũnyitane, kuona aingĩ marauga atĩ Muigai nĩageire Njeri gĩtĩo kuona nĩ mũtumia wake wa mbũri, na amwe makauga atĩ arakĩaria ũguo tondũ nĩakĩrĩkĩtie gũkorwo agĩgĩtigwo.